Mieri ĩnana thutha wa thirikari kwanjĩrĩria birigiceni ya kũhĩtana na ekinaĩ arĩa matũrĩte matuĩte gĩtarũ kĩa Rift Valley gĩtumĩro kĩa bara, ũici wa mahiũ hamwe na njũragano kiũndutho makĩagagia aikari a kaunti cia Laikipia, Turkana, West Pokot, Baringo, Elgeyo Marakwet na Samburu. Rĩu thirikari nĩ yanjĩrĩirie gũthũrima umithio wa birigiceni ĩyo. Minista wa ugitiri Professor Kithure Kindiki Jumaine athiĩte itũra-inĩ rĩa Loruk, Baringo ya rũgongo gũcemania na atongoria a honge ciothe cia ugitiri mwena ũcio hamwe na mũtabania wa mĩhang'o ya thirikari gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley Abdi Hassan gũthũrima mĩhang'o ya ugitiri. Icera rĩrĩ rĩa Kindiki rĩroka thikũ nini tu thutha wa ekinaĩ kwanjĩrĩria gũcokereria mũtugo ũrĩa maratũrĩte naguo hau kabere ta kũiya mahiũ, kũhithũkĩra na kũũraga mũingĩ makĩria kaunti-inĩ ya Baringo, na kiumia gĩthiru kũhithũkĩra kambĩ ĩmwe ya maabitha GSU ĩrĩa ĩrĩ Kapinda Sumo kũu Baringo, kũrĩa ekinaĩ matanyihĩire 200 marigicĩirie kambĩ ĩyo kwa ihinda rĩa mathaa 6. Icera-inĩ rĩa Kindiki yathĩte mũtabania wa mĩhang'o ya thirikari Rift Valley Abdi Hassan atigĩrĩre arĩa othe maragagia thayũ wa mũingĩ nĩ mahĩtanwo nao na maherithio kĩwatho na matikaiguĩrwo tha. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ nao abunge William Kamket wa Tiaty Baringo na Peter Lochakapong wa Sigor hamwe na seneta wa kaunti ya West Pokot Julius Murgor marathiĩ na mbere kũhũngwo mahũri-inĩ maabitha a DCI ya gĩtarũ kĩa Rift Valley na Ikuru magĩkũĩrwo gũcogera ngũĩ matũra-inĩ ma Baringo Rift Valley. Mũcemanio ũcio wa Kindiki oho nĩ ũramũrĩka ũrĩa mĩhang'o ya igeranio cia KCPE na KPSEA iratwarithio na mbere gĩtarũ-inĩ kĩu kĩa Rift Valley na meharĩria ma kĩgeranio gĩa KCSE. Mĩhang'o ya thirikari gũcokia thayũ Rift Valley tiga nĩ mahithũkĩra ma ica ikuhĩ ĩkoretwo ĩkĩoneka kũgĩa na umithio. Mbica ya arutwo a cukuru wa Kapinda Sumo Baringo makĩamũkĩra kĩgeranio kĩao mũthenya wa Jumatatũ ĩrĩ kĩonereria kĩa ũhotani ũcio, kuona cukuru ũcio ũratũrĩte wĩgwatĩirwo nĩ ekinaĩ acio na kĩgeranio kĩa mũthia gĩekĩirwo cukuru-inĩ ũcio gĩekirwo mĩaka 4 mĩhetũku. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Thank you very much. Thank you.